kwaya gukorwo kwina ngukumio ireyumba ya ciringi 150 igimainie na mucere uria wirigite gukorwo ukite kuria gicukiro-ini kia mirigo kia Mombatha, na kuragituika ati ni kurari na unyitaniri gatagati ka andu matiganete na maragikorwo makihetukia mucere ucio na container citanyihire 100 cia mucere cirakorwo cikirekererio kuma kuria gicukiro-ini kia mirigo kia Mombatha, na riu uhoro ucio ugagikorwo ati ni uragithuthurio na njira nene muno. Maabitha matiganite a ruhonge rwa KRA kana rwa kurogota magoti onao ni maragithuthurio niguo kumenyekana ni atia kungikorwo gugithie tondu thirikari ni irakirikana haha ati ni tete mamilioni maingi ma mbeca thutha wa container ici gukorwo cirekereirio na njira itarumirire mutaratara uria ugibatie, na container ici ciakire na mucere uria urerikana no gikiro kia muigana wa ciringi milioni 120 na no wakirekereirio na thiini wa thoko guku bururi-ini, na riu koguo gugakiriga kana hihi ona ikiro cia wagiriru wa mucere ucio ni ciakorirwo cikirorwo na njira iria yagiriire. Mucere uyu ni urigite gukorwo urehete ngucanio wa mbere kwanja nginyagia guka kwaguo, tiga riu ona maundu maria marathi na mbere poti-ini guka kwaguo kwari thina. Riu ningi uyu ni thina ungi ha hena gicanjama kingi kia uhotekeku wa mbeca gukorwo ciurite cia magoti, na riria mbia ciora Kenya ri ndikwenda tuonage tari mbia ciora. Waigua ni milioni 100 ria kindu ciora Oscar, ndĩrenda ũmenye icio ni ndawa cia milioni 150 ciora mathibitari-ini maitu, icio ni buku cia milioni 150 ciora cukuru-ini citu, you know, na mishara yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩha o arimũ acio itu maragoma na bururi, you know, handu ha gutinda tukiuga bururi utuike wa milioni omwe na you know athini milioni imwe ri ndigwiciria no hakorwo na thina ithuothe tugaga together everyone achieves more. Bururi rĩrĩa ũngĩkinya handu tuge ta China ati ni twehera poverty level, no atongori itu mendaga atia na aria tuhete you know iturwa ngurani mendaga they want to maintain what we call the status quo, niguo itonga cirere gutuika itonga na thini merere guthina makiria so that they can depend on them. Na nikio wonaga rimwe nginya you know tukuigua ni gwakorwo na you know tariu ri nyumba citu cia mohoro ni ciakorwo cigitangatha uhoro ta ucio, akenya mathiururukio ori uhoro wa ungumania you know okay ni mwatangatha mukinyite ha because why this keeps happening ni ati ni mamenyaga atirira akirio gutangatha magutangatha ritwa rithuke and then life goes on. Niegire na mbia ciakwa ugakora ati oko ni governor you know aiya mabilioni athi mari kanira ati ukakuriha milioni 200. Does that make sense? Ati mundu okorwo ena shira wa ungumania wa milioni 50 ni uma na milioni 1. Does that make sense? Riria tugakorwo twi serious na horo wigi ungumania ta mabururi ma Asia ta Japan na China ati okorwo ni bilioni 1 urariha cire igiri, gwiciria how we will have the seriousness like we deserve when it comes to fighting corruption. No angikorwo ati mundu Oscar ariyaga bilioni 10 akariha milioni 500, mundu wothe ureka mathabu nekuona mbeca ni available. Ungumania netaguo wonjori uria ukiagirio gukorwo githi na mbere bururi-ini uyu witu. Oguo ni tukona goodwill mena yothe. Alright. Leke tukorwo tukirora ngatheti ya The Standard rucini rwa umuthi, na ona horo uria uhetwo ritu thiini wa ngatheti ino no uria tugukoretwo tugwetete hau gabere wigimainie na kuragwo kwa wakiri goko Nairobi, wakiri Matthew Chalo Bombu akiri njira-ini akiinuka gwake mucii muthenya wa iyo hwaine, na kugoroka no ru ni rutamburukitio ni tukurugwetete ni rutamburukitio na ngatheti ino igakimurika uhoro wigimainie na uria gukoretwo kwina njuragano o cia mithembe te oguo goko Nairobi. Mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo uria woragirwo mweri-ini wa gatano no na njira oro iyo ya mikora gukorwo ikihuthira nduthi barabara-ini ya Ngong Road haria hakuhi na mochari ya City kana City Mochari. Ningi mweri-ini wa gatano mwaka wa 2016 no kwari na mwonjoria Jacob Juma nake no akiuragirwo oro barabara-ini iyo ya Ngong Road haria hakuhi na macemanirio ma barabara ya Ngong Road na Karen orona githemba gia gitigire ciuria nyingi.
mwaka wa 2015 mũmbunge wa Kabete wa ihinda rĩu George Muchai nake nĩ oragirwo hamwe na bodyguard ake erĩ kana arangĩri ake erĩ oro gũkũ Nairobi. George Muchai oragĩirwo haha Kenyatta Avenue akorwo ndirahĩtia nĩ horagĩirwo. Koguo gũgagĩkorwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno. Nĩndĩrona ũngĩ wa Ngong Road gwĩciria nĩ Jacob Juma. Jacob Juma ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte ũguo. So maũndũ macio magakĩonekana tarĩ ũndũ ũraikara ũgĩcokagĩra na rĩu gũgakĩgĩa na ciũria. Tũkwĩhoka atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrĩgĩthiĩ ũguo na ũgĩe na ũtheri. Ta rĩu hĩndĩ ĩno mũmbunge ũyũ wa Kasipul Charles Ong'ondo Were oragwo rĩ nĩ gwateng'erirwo mũno in terms of investigations na CCTV cikĩmũrĩka na maũndũ magĩkangwo na ihenya rĩarĩ ho to the effect that within no time nĩ kwamenyekete atĩ hihi actually nĩ kwanyitĩtwo andũ arĩa mangĩkorwo nĩo hihi moraganire. Rĩu kũratuĩka atĩ gũkũ wakiri ũyũ aroragĩirwo rĩ gakona-inĩ karĩa aroragĩirwo hatirarĩ na CCTV. Nĩ handũ hararĩ na nduma ũguo tondũ nĩ ũkũmenya gabarabara ka Magadi nĩ karĩ mĩtĩ mĩingĩ. Rĩu nĩ handũ hararĩ na gatuma ũguo na rĩu gũgakĩonekana ta hihi gũkorwo hatarĩ na CCTV no kũrehe ciũria nyingĩ cia nĩ atĩ harĩ coka hathiĩ hau. Wa mbere thĩna ũrĩa mũnene ndĩrauga twĩna honge citũ cia ũgitĩri nĩ wega kũrĩkia okorwo nĩ investigation na ihenya no narĩ korwo intelligence ĩno tugaga twĩnayo twĩ ta bũrũri ũguo gũtuĩkaga atĩ ona watũma tweet wĩkũ intelligence nĩ ĩramenya nginya ũtekĩte ũndũ. Intelligence ĩno kaĩ ĩtangĩgiragĩrĩria maũndũ maya gwĩkĩka handũ hayũkage o rĩrĩa gwĩka ũthuthuria rĩrĩa ũndũ wĩkĩkire. Honge citũ cia ũgitĩri korwo cirutaga wĩra kũgitĩra handũ ha gũka gwetha kĩhonia rĩrĩa ndũngĩcokia mũndũ ũyũ muoyo ona woka gwĩka investigations no citabanie na ihenya rĩ ndũgũtũcokeria mũndũ ũyũ. Secondly, thĩna mũnene twĩnaguo ona twagĩrĩirwo kũrora barabara-inĩ citũ. Why it was so easy ona maybe CCTV ingĩ kwaga gũ-trace tondũ no hakorwo hau hatirarĩ na CCTV no nduthi ĩyo nĩ traceĩtwo for a while nĩ ũrĩa tũkoragwo we have no regard for kibikibi ona yũkage hetũkĩte red light ndehanaga tarĩ moto anything. It's not a motor vehicle. Nĩtabatiĩ kũrũmĩra mawatho ma bara. Mawatho ma bara rĩ no ma ngari ũkoraga nginya pedestrian crossing rĩmwe ona nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ nĩ cia ndũĩ kana nĩ nduthi tondũ ũkoraga nduthi ĩgĩkĩrania highway through pedestrian crossing ũkarigwo atĩrĩrĩ mawatho maya makoragwo kũ tondũ rĩrĩa twahũthĩrĩria mawatho maya rĩ hau noho mũndũ akuona andũ a nduthi matiheagwo matiroragwo mũno akahũthĩra njĩra ĩyo ya nduthi gwĩka atĩ gũtabania gĩko ta gĩkĩ nĩ kuga nĩ andũ othe a nduthi ũru no nĩ twamathũkĩria rĩtwa na mũkenya agakorwo nĩ gũkoragwo na ũthũ wĩho wa mũndũ wĩna ngari na andũ a nduthi tondũ hena rĩtwa rĩathondekirwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau gwĩkĩka na nĩkĩo ũrona thaa ici kwĩna njũkanĩrĩro na nĩ twagĩrĩirwo gũcenjia ũrĩa tũreka maũndũ maitũ nginya ma barabara tondũ nĩ gũkoretwo na thĩna wa atĩ andũ a nduthi gũcinĩra andũ ngari atĩ Oscar ũngĩhutia mũndũ ona ũtakwenda ũrĩa wĩigua aumire ndiũĩ kũrĩa aumire na nĩ ma wrong side no wamũhutia na ndũkũmuonaga we nĩwe ũgũcinĩrwo ngari we nĩwe watuĩka victim. So nĩ tũmenye atĩrĩrĩ tũgũthondeka mawatho marĩkũ ma kũrora nduthi citũ nĩguo itige kũhũthĩrwo gwĩka atĩa gũtabania ciĩko ta ici tondũ angĩkorwo nduthi no ĩthiĩ ĩtarĩ na number plate for a while na ndĩrorio rĩ ngari ngwĩciria no ĩgirio hanini no angĩkorwo nduthi ndĩrarorwo rĩ what will prevent them from kwaga kuonekana. Alright, reke tumũrĩke ngathĩti ya PD rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa makĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na ngathĩti ĩno yonekanaga kũgerera njĩra cia kĩmĩtambo na nĩ kũgerera rũrenda rwa PD kana People Daily. Ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno haha nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ithabu rĩa Gen Z na ũrĩa hihi Gen Z magakorwo manyitĩrĩire itemi rĩnene mũno hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria na gĩkĩro kĩnene mũno atĩ nĩ kũratanywo atĩ aikia a kura ta mirioni 5.6 nĩo mangĩkorwo makwandĩkithio thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte gũgĩtanywo atĩ aikia a kura maya gũgakorwo marĩ kĩndũ ta mirioni 27.8
aria mangiandikithio ni IEBC aya makiongerereka kuma milioni 22.1 aria makiandikithitio mwaka wa 2022 kana aria makire kuo ihinda riri tondu register ikirio kuona gutwika na uragithie na mbere na gutherio. Ohoro wigie Gen Z no ria makanyita itemi mundu gwitwo Eston Maina thiini wa githurano kinene gia 2027 ni ukoretwo uri direct in your view nginya haria tukinyite Gen Z mariona uhoti ucio wa gukorwo ati ni makurehe ugaruruku tondu maragitwo ati riu nio the new king maker niguo na tungienderea uguo turathi tunyitite itemi uhoro wigie uteti-ri ni tugucenjia uteti wa bururi uyu witu tondu nigwenda turirikane ayuthi aria meyandikithitie ayuthi othe ti Gen Z githurano kiu kirahitukire mari milioni 13 no hari acio milioni 13 ri milioni 5.7 matikirie kura acio milioni 5.7 ongerera aya mareyandikithia riu between now and 2027 5.6 million ni ukuna that's a very big number that igicenjia githurano giothe nginya gia president ona tungiuga ayuthia makiumire 50% ona makorwo no gutuhana ati mumire 50% watu ranira aria maikirie kura kana aria meyandikithitie milioni 13 na aya maroka kwiongerera milioni 5 close to 19 to 20 million tondu that is roughly nikuga no mathie iguru wa namba iyo tuge roughly ta milioni 20 ayuthi aria makorwo magikia kura 2027 na kura ciothe no na cigakorwo 27 million kone kugona mangeyumeria nuthu na niguo ndirauga hindi ciothe ni milioni 10 against milioni 7 okay maithe maito a maito uguo ni kuga mbeu njithi mangietikira no macenjie utongoria wa bururi uyu kuma MCA nginya president kiuria ni kimwe ni magetikira kwiyumeria uguo mareyumeria ati guthi kururungana ni magetikira kwiyumeria mathi meyandikithie guikia kura mathi mahure kura to kwiyandikithia tondu kwaria ni undu ungi na gwika ni undu ungi riu ni ringi mehoya no ndugwiciria probably kuringana na uria ongerora history ringi youth matire meyumiria ona kururungana mirurungano kaingi etio except mirurungano ya university uguo kwa muhiano kana ya colleges no mirurungano eno engi riu iria ya kudini na maundu ma bururi matikoragwo makiyumiria so ino ndehana tari dalili ya kaingi meyumiria mako mekito mobilization no ino ni urona irari organic nio mare kire kindu gitago mobilization niguo ndirauga twathie na momentum iyo twenayo ri ati turamenya bururi uyu ni witu ni ithu aciari a rucio ati foundation ni turathondeka thaa ici twathondeka mawatho moru ni ithu na ciana citu tukagiika na ni ithu twina itemi rinene kuri aciari aitu ni marerete ni mathomithitie ithu tugoka guthomithia ni ithu tugatwara ciana irigitwo ni ithu tugatwara ciana university icio itare na na arutani tondu matirihitwo uguo ni tumenye ati Kenya iria turenda rucio ithu ni ithu tukumithondeka uria tukwenda ti atongoria acio ti William Ruto ti Raila ti Kalonzo ti Gachagua ti Wamalwa ti atongoria acio othe tugwetaga haha ni ithu mbeu njithi ithu ni ithu tuguthondeka the future we want na kura icio citu turuga icio turuga cikinyite milioni 20 tuga ni 2027 icio nicio cikanyite itemi rinene muno makiria kuhe Kenya mugambo na direction ya hari igukorwo igithie tumenyeka ni utongoria mwega kana ni utongoria ori ukoretwo ho ori uratuma tururungane so I just hope and pray ati mirurungano eno ni tukametwara polling station tuthie tururunganire ku tuikie kura tuheane maoni maitu ku tondu gatiba itu ne kaugite njira iria tungiinukia president iria yagirire ni yake ballot Alright, leke nyambe menyithie mwiroreri wa Kameme TV ati riu maguta ma sawa milking jelly kana maguta ma gukama ma sawa ni mokite na ni mokite tondu ni mokite niguo maguteithie ni magikiro kia iguru ni mega magukama na ni mega ma moko ni maguta makoragwo mari manyoroku na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ona ndengikihitha iria maguta ma sawa milking jelly monekaga na ithimi citiganite kwa muhiano cia mililita 200 mililita 90 na mililita 50 na nta ukiuga ati o mundu ni akiromboetio kuringana na uhoti wake
ohoro mwega kuri muikari wa Githunguri. Kiumia giki Sawa Milking Jelly ni maranyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria kuria mwena wa Githunguri, na ugakiurio ugakiyumiria niguo ukionere njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly. Wiyumirie wone uria maguta maya makihuthikaga niguo ugagiteithika. Kameme FM na Kameme TV ni igakorwo igitwarana hamwe nginyagia na mubango ucio wothe wa gutigira ati ona mwiroreri ni amenya maundu makigimainie na uhoro wa Milking Jelly ino ya Sawa kana Sawa Milking Jelly, magicerera monanio manene muno maria magakorwo kuria Githunguri Dairy Farmers Clinic. Githunguri Dairy Farmers Clinic ni kuo gugakorwo kwina monanio macio, na magakorwo mari muthenya wa gatano mweri kana tariki 19 mweri uyu wa kenda. Magakorwo kuria Githunguri Stadium. Githunguri Stadium ni kuo gugakorwo kwina monanio manene muno megemainie na uhoro wigie uhuthiri wa maguta ma Sawa Milking Jelly. Niyo eretwo Githunguri Dairy Farmers Clinic, niyo igagikorwo hau ya gugiteithiriria arimi gukimenya na ni ata mangikihuthira maguta maya. We ukoragwo na urimi-ini wa ng'ombe cia iria kana we ungienda kwambiriria ni ugoka wone wega maguta ma gukama ma Sawa Milking Jelly. Maguta ma Sawa Milking Jelly makoragwo mari maikiro cia iguru toguo twakorwo twagitariria makire na uguni munene muno urimi-ini waku mwiroreri wa Kameme TV. Leke tukorwo tugicokereria thiini wa gatheti na rugano ruru rwegimainie na uhoro wa Gen Z rutamburukitio thiini wa karatathi gakana ka gatheti ino ya People Daily, na karatathi-ini oro kau hakuhi na karatathi-ini kau karatathi-ini ga gatano hena rugano rungi rwa maundu maria marakihanika megemainie na githurano kinini muno muno kuria kaunti-ini ya Embu mwena wa Mbeere North, na riu kema kia DCP kiria gitongoragio ni uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni gituite itua ria gutigira kiama kia DP gigakorwo ati nikio gikarugamia mundu. Ni gukoretwo na ciuria nyingi muno cia kana hihi mwena wa mung'ethaniro ni gukorwo na uiguano kana hihi meguthie kung'ethanira kuria na hihi gukihe kanya thirikari gukorwo ati nekuyukia uhotani. No thutha wa mucemanio uria uratafanirio ugikuruhania atongoria a mwena wa mung'ethaniro aria hamwe nao ni Kalonzo Musyoka, Muturi kana Justin Muturi wa kiama kia DP na Eugene Wamalwa wa kiama kia DAP Kenya. Mucemanio ucio ni uraiguithanirie ati riu kiama kia DP nikio gikuheo kanya gikorwo gikirugamia mundu gwitwo Newton Karish akorwo no gakorwo akihuranira giturwa kia ubunge kia Mbeere North. Ikinya riria DCP kuyeheria uraria mukira na njire hana atia wita mutaramu wa maundu ma kiuteti? He handu harakinyite mukenya kagia na nganja na mung'ethaniro kariu atiriri iri tukorora nako nitugukinya handu tukorwo na kindu gwitaga selflessness ati gutire mundu urendera gutire kiama kirendera, na the only chance mung'ethaniro ngikorwo naguo against thirikari ino e hau thaa ici marenda, of course any opposition wants to be the future government. Agikorwo ni marenda gukinyaniria kioneki kiu kiao gia gukorwo nio magathondeka thirikari ino irokari, the only way they have is unity. Me hamwe no mahote gutoria, no mangihota gukorwo matararia na ruthiomi rumwe. Hegero ruga in politics, a united minority will always triumph over a disunited majority. Nituga kamwe gikoyaga thiri no kamwe gigaka kangikorwo gatare na ndundu gakuhurura njogo meyo imwe. So this is a very good step. Ni marona na ni makinyete haro makona atiriri nie ndi wika ndingihota, and it's only right todo mubunge uria wakiri hau gabere uria wakorirwo agituo ministry ari wa kiama kia DP, which made sense ati DCP kwenda gucoka thutha niguo DP icokie gite kiao tondu neo makire na gite kiu kia Mbeere North. No tungithie uguo kahora mena uigithanio ucio ri gwiciria mukenya no ecirie actually we have an alternative for this government, na thirikari no yaje kuruta wira uria kwagirire ikionaga he haha ari no tuinukio, but the moment they feel there is no threat they will do what they please. Aroma mareciria atiriri probably githurano giki kia by election Mbeere North kuria Western kuria kungi icigo ciothe 23 kana 24
it's about political statement. Hena political statement irethwo both by government na mwena wa mung'ethaniro. Mwena wa mung'ethaniro ni urenda kuheana statement ya atiriri ne ithu turoka na twina uhoti wa gutindekana na inyu twita thirikari, na thirikari no irenda kuheana statement ya atiri turi okuo. But now the question ni atiriri hihi haria ingenda kuigwa meciria maku na njira nguhi mundu ta Gachagua gukorwo atuite itua ria kuheana kanya kauri especially ta kuria mbere north na ni akire na kiama ragithondekire ri mundu no arigwo kai kiama giki kirabatie gukorwo gikigetha kuma ri. Ni ndironi ona kwina nganja na uri urakirwagira na giti kia DCP we ndanaiganira arauga we aguthie kiama chama cha kazi kia Moses Kuria tondu ndanaiganira. But at the same time ni magĩrĩirwo gũikara thĩ mone atiriri, ni magĩrĩirwo kuelewa kana ku understand what we call the demographics mone atiriri. Chama ici citũ cierĩrĩ possibility ya candidate witũ agakorwo na kura cigana, candidate ũyũ ũngĩ wa DP agakorwo na kura cigana. Do we stand a chance against uria turangathana nake wa thirikari? Hakinya hau niho mwetikagira atiriri, rimwe andu njugaga siasa uteti ti wendo ati murahikania ni kwendana, ti uhiki mukoragwo mukirehwo hau ni kindu gitagwo interest. To nginya mukorwo mwendanite kana ciama cianyu cikeina rwimbo rumwe, no as long as your interests align. Interest yao ni iriku? Ni kuhakikisha mung'ethaniro no wonekana wahota guthondeka thirikari ino iroka. Oguo ri mema DCP mena kiama kiao, no riri haha ni marore ngumo ya kiama kana ni matugerie mung'ethaniro kuonekana atiriri ni mung'ethaniro uria twina guo no tuhe thirikari come 2027 tondu mangienda kuhura ithuri riri no mahure ithuri na maybe bado DCP iyukio hotani kana DP iyukio hotani, no at what expense? Agikorwo mahote kunyitana tene ni teneri na niguo mahote teneri because utete ni perception ni hotagwo bara ne cindagwo hakiri-ini riria candidates mona ciama ici cia mung'ethaniro ni cianyitana haha tutina campaign haha no kuinuka turainuka nginya momentum uria muracindana nake ne thiraga onokorwo no uma na kura nyingi tondu ni perception ndagucithimite. Alright, ni ngatho muno ndenda twambe tuikirie oro hanini ni tugukorwo tugicokeria turore ng'ano ingi igiri. President William Ruto ni akinyitie miaka 3 kuma riria akioire Biblia na iguru, thutha ucio gwacokire gugeikara atia. No mbere ndaya mwiroreri wa Kameme TV nguririkania ati Jumamothi ino ya tariki 13 oro Jumamothi uyo president akaririkana riria akioire Biblia iguru. Noguo na ithuĩ guku gwa Kameme TV na Kameme FM tugakorwo tugikurehera mugithi munene muno o kuria mwena wa Kibo. Ni kigwa gikihihwo murio outdoor arena na ni Midnight Gardens nikuo uhoro uyu na miago ino igakorwo igithie na mbere. Midnight Gardens ikoragwo haria Kibo. Ni ugoka ucemanie na pilot mwenyewe first officer Jeff Joroge wake gwa kuhihwo murio mari na DJ Kariz 254 we uterigite kuringithia ndumo ni wega ugagikinyia mwena ucio. Mugithi ugagukinyira live kuhetukira Kameme TV na Kameme FM Jumamothi no ya tariki 13 mweri wa kenda. Ungikorwo maina na ndwirigite ndumo ni urakinyitwo geni ni thiini wa ndumo yo. Reke twambe tuikirie oro hanini tugicokereria ni tuko tukimulika ng'ano igire ithatu guo na thutha-ini ni tuko tukinyitania na mubunge wa kuria Mwea niguo tukorwo tukimenya maundu meri matatu megie uria thirikari iraruta wira ndugathie kuraya. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kampuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuhariririe monanio masawa Farmers Field Day haria Githunguri Stadium tariki 19 September. Arimi othe a ng'ombe ciria ona aria mangienda